are you doing right nitha inyanya ikatukideka ni mirongo iri hali aho viokiri tusonge nayo. Hello Inoro. Jambo jabo. Ana te mudhuri. Tusonge nayo hadi tamati. Twakana. Agikana te kuigua ana te watida wega. Inateleza vilivyo. Thank you very much ya Teresa ujitire mundu gutoma ina maguru yako mana mundu gutoperecia kure mwana wa kigogo imiri. Welcome. Na pita githina na mugo wa bida nigena hidara ya nakyo mayu ida tutoni njomo. Toha. Mwena wa Mairoinya kuma mwena wa Githunguri Kiambu jitha tukwa joy mwena wa Roiro hoya Ndigije mwena wa progressive uza mkofiti ngoko ya Githurai Gikoba yothe tuharurukite ogwo kamukonji mko aje majamaa wangu Alia OTC hejama sidagia containers hauma kujite jomo salimiana nagia plastic containers. Thank you. My Destiny Connect. Oza. Hello. Welcome. Hello. Hiyo ndio ya ngoma. Kuma na nne supu isonge. Mundu takwenda gidi habu chibule wa ngoma dira. Asante sana baba yangu. Nitokenda keiwa na iva cha damu igwa na wake wa ine. Na bwa chini wa jamba ya hinyera utawira mwega muno ukumona wa mathire gwetwa Soroi. Akiriguo. Abakabiki yole agakibera kabaso. Asante sana. Thank you. Inateleza hii. My Destiny Connect, where are you? Nagakuririkania atiriwe haria hothe uri ndugathinikire ndu amihango yaku ati kuyuria uindo ciako cigutwarwo atia ati ungugirwo no haria thiaga kara haria ndutagira wira ati mwana wakwa thaici ndi wira ati kuguthia ati ari inukio no na niguo nyitanire nie kutaenda namna gani ni murata waku ndagikena ni mundu getwo Wigo arakugira haria uri agutwara oho mugiteretanga na ni njira huthu muno gwiteretanga na Wigo ni app area irahuthia mithiire yaku kukugira mwana thukuru gatigirira ni inuka na akinya mucio orowega. Wigo uramya mukira thini mathimu yaku kule kwa Google Play Store uka download Wigo app. Wigo kumiona ni hare thini wa app na Wigo turamya dikatiriri WEEGO. Yes, WEEGO na ikukiega W E na E G na O. We go. When it matters, we go. Bas niko twaliri ati muthenya wa Wednesday niko tukoragwo na our artist of the week na kuma mwena wa Muranga ndagitari akire kundu guku our Destiny Connector mundu gwito LJ. Yes, Mr. Jomo. Mambo vipi? Poa sana. Nguyoka na wakinyoro wega. Ndakinyoro wega na gakiona no haika kinyoro wega. Ni wanyo ndakinyoro wega. Tonde gitore nae guku ri. Kwari ona magambo. Na tigire ngita ya tuika waya. Ngima ngita gituika waya. Ndiwe kinaguo ngari nayo kirehe mithi. No ira ndaraire gwa kwai. So umuthi kwe best na wacenjania andu na ndacenjania my guys team ya kurora sio ndafutire wenda kugandira ndirongerera uyu andihia nyini ri yes ate magari ndirongerera kana ndaguthondeka ru niyo mathukagia macini ciaku ate bacu ndikagacire anyway thank you. How is Muranga is very nice. Yes, nito ngeithi nyingi ndumitwo ni andu ni njega baba kuma kuri andu anduthi kuma kuri garage makanika kuria yes ni andu ingi muno na nginya mundu uria ugua getagwo kejekeje wa KBQ I mean KCQ. Good one. Ni thank you so much tugwetereire. Thank you. Na twakimenya wa Kenya on time ni tuhariririe mwago oro kuga tu na tugoteaga mathatu nina naye hadi tamati si ndio kabisa. Hebu na iteleze mijeshi yako ya kule live mwena wa Facebook page. Thank you, karibuni tena sana. Dr. Elige Maedia no miena ndukaregeria hau gukunya tari hindi tuonana Kenya cio yanagira ndandarie ne thengio na nikungirireria Maedia no miena ndukaregeria hau gukunya tari hindi tuonana Kenya cio yanagira ndandarie ne thengio na nikungirireria Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie wini wakwa nikiheo Munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie kiria gigakwo kanengererio. Asante. Sasa niambieni hapo iko aje?
Mother Bob ama kumbuku niambie unatupata pata namna gani? Moja ya leo Jelistika. Asante wega. Nenyendete koina muno ndeko tunyine na wete maingia ngunyere ngita. Thomengure ndege ndiganira nie. Hau ni bati kuigwa wega Jomo. Hau igwe wega biu. Jiguita thikeria. Nenyendete koina muno ndeko tunyine na wete maingia ngunyere ngita. Thomengure ndege ndiganira nie. Mururi uyu taigwikite kuna. Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie. Winyu wakwa ni kiheo. Munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie. Kirio igeko kanengererio. Asante wega, inateleza DJ daktari mwenye huyu naomba niduge sindano kama ni daktari wa ukweli. Akute mora. Nenyendete koina muno ndeko tunyine na wete munyangunyire ngita. Thomengure ndege ndiganira nie. Mururi uyu taigwikite kuna nie. Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie. Winyu wakwa ni kiheo. Munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie. Kiria gigeko kanengererio. Asante wega. Mwathini oka. Nenda kuna mwathini ahorerete. Asante. Kiuendete wekinyererio hau. Kiume thutha na wikire kio. Menyete meriko wonaga harai. Wagagu kwa ngoro kono theri. Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie. Winyu wakwa ni kiheo. Munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie. Nenyendete koina muno ndeko tunyine na wete munyangunyire ngita. Thomengure ndege ndiganira nie. Mururi uyu taigwikite kuna oi. Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie. Winyu wakwa ni kiheo. Munyaka wa kutungaga mundu riri ndarie. Kiria gigeko kanengererio. Yeteleza hii. Iteleze. Inateleza vilipi vingi sumachi mudogo tuo Mago arajira geithie mudogo tuo Joro wa Kawo Shari ya Baraka Jonte. Aizo natani nimejethia power muno hau Kawo shikinywa uji power. Aizo uji power ni Jonte. Ikore amekora arashi. Ni abanya Mago. Teleze. Niguwa maguru-ini maku na ihoya. Ngai uyu wonaga na kuri nduma. Tondu nowe uyu uthu wa ngoro eno. No ritu waguo na mundu atheigue. Ndoragire ikinya ndigatuike mwii. Ndikanende nie ngerahira. Kuruagirwo niwe Ngai ukandihiria. No ria urahitiria ngauga asanti. Ndahoya gwitikirika na kwendeka. Ngena ritwa inene winyurume. Ndwike kiguni na hutie ngoro cia andu. Ndeithia kurugamaga na kihoto. Ndoragire ikinya ndigatuike mwii. Ndikanende nie ngerahira. Kuruagirwo niwe Ngai ukandihiria. No ria urahitiria ngauga asanti. Kana he ndeithia gutanaha. Ndikanerorere muthini agikua. Kana ndare nyama ngamuikiria ihindi. Ndikane gitonga na Lazaro. Ndoragire ikinya ndigatuike mwii. Ndikanende nie ngerahira. Kuruagirwo niwe Ngai ukandihiria. No ria urahitiria ngauga asanti. Ndahoya gwitikirika na kwendeka. Ngena ritwa inene winyurume. Ndwike kiguni na hutie ngoro cia andu. Ndeithia kurugamaga na kihoto. Ndoragire ikinya ndigatuike mwii. Ndikanende nie ngerahira. Kuruagirwo niwe Ngai ukandihiria. Haha hena kijomo.
na munene ni hani hena ki Kayungi kana hende iria gutanaha ikanerorere muthini agikua kana ndare nyama ngamuikiria ihindi ndikahane gitonga na Lazaro ndoragire ikinya ndigatuike mui ndikanende niĩ ngerahĩra korowagĩrwo nĩwe Ngai ũkandihiria norĩa ũrahĩtĩria ngauga asanti. Kĩndũ ũngĩhĩtĩria kwĩre asante tũkwĩhumba ĩmwe hapana nateleza na wewe kwa mitaro. Njuga atĩrĩrĩ Yes. Ona mũndũ wothe abatiĩ kũhoya ũguo Kuja nayo ndahoya gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka ngĩna rĩtwa inene ũinyũrũme nduĩke kĩguni na hutie ngoro cia andũ ndeithia kũrũgamaga na kĩhoto ndoragĩre kinya ndigatuĩke mwĩi ndikanende niĩ ngerahĩra kũrũagĩrwo nĩwe Ngai ũkandĩhĩria norĩa ũrahĩtĩria ngauga asanti. yani ũnjeheria hau ucio urauga atĩ nĩ arĩ augaga asanti ni LJ ũragĩria mũndũ ni mimi lazima na ndagũcogotha na ngakũhũra vile vile humbe mwe kwani iko nini nateleza nawe vilivyo. Thank you Joy wa Masharia jirani mitambo ina wega tawega. Thank you Githuki ina wa Masharia. Thank you baba yo na wa Kiganda, how are you doing my brother? Iko fiti tena sana akiririkana ati ndukagerie gũthĩnĩka ndũkagerie gũthĩnĩka nĩ mĩkuĩre kana mĩthiĩre yaku amu Wigo nĩ ũkĩte na njĩra ĩgwete Wigo no kũ download ura download app ya Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku mwanaku akainũkio wega wewe mĩhang'o-inĩ yaku ya ro mũthenya indo ciaku igakinya wega na njĩra ya Wigo when it matters iteleze gũkũ nĩ gwaku my baby ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda gũtirĩ nongĩ nawe baby wĩna bungũro ya ngoro yakwa kwĩna kanyũmba baby ingĩra nawe ikare ũrĩa weka wona woka ndũkaringaringe ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda wona woka ingĩra baby ndũkahũre hũri gũkũ nĩ gwaku nĩ gũcokera hau rĩngĩ nĩ haroka wega wona gũkũ na rũu nĩ rwa LJ na rũu YouTube nĩrĩa ũragia nyĩmbo ici ciaku korwo hithĩte imagine zikorwo YouTube basi ziteleze iko hapo ziteleze wona woka ndũkaringaringe ingĩra nawe ikare arĩa kwenda gũkũ nĩ gwaku my baby ingĩra nawe ikare arĩa kwenda gũtirĩ nongĩ nawe baby wĩna ya ngoro yakwa kwĩna kanyũmba baby ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda wona woka ndũkaringaringe ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda wona woka ingĩra baby ndũkahũre hũri gũkũ nĩ gwaku. Aya basi dance ũrĩa kũrĩhĩtwo nĩ hĩndĩ ya kinya ũrĩa ũrĩhagwo na irio cio arĩa makĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inooro FM kimbia hapo ucomment ucio dancer hana huyo akona red huyo dancer ako aje tia punguze chakula toka hapa wona waingĩra ndũgetigĩre ingĩre nawe ikare ũrĩa kwenda gũtirĩ nongĩ nawe baby wĩna bungũro ya ngoro yakwa kwĩna kanyũmba baby ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda wona woka ndũkaringaringe ingĩra nawe hau hena ki wona woka ndũkaringaringe ingĩra nawe ikare ũrĩa kwenda wona woka ingĩra baby ndũkahũre hũri gũkũ nĩ gwaku. Asante sana Esther Duterte jenga rajira di presenter mwana wa Irach Baghdad kudrata brother meje share live wale wanashare kushare hii live ndio natambua the dancer for haya ni gute toka hapa Terry Onions ajeri ito corona chile sia kinya tazitelezi Jabo Chomeni studio sasa Esther Duho yeye Jamaica Joki mapishi wangu wote mko wapi Mary Cyrus Sitaki huyu sasa. Nataka ule mwingine. Unataka msibamu Juliet. Fire si fire. Fire si fire. LJ. Ekitale wake ya vipi? Anyitaki tata sindano.
Ucio nenda kunyona ri. Okay aria Muranga. Hau Muranga ri. Akiruria lije hau thibitari ri. No kuone ni nie. Wona woka ndukaringaringe ingira nawe ikare uria kwenda wona woka ingira baby ndukahure hudi gukuri gwaku wona woka ingira baby ndukahure hudi. Steve wa Samosa Masters hapa mwana wa Mirema tuko hapa Jomo. Ndio huyo hawezi hamishwa na hela. Hapo hawezi hamishwa huyo. Lakini ndio samosa hapa inatasikia mzuri. Ama nikimbie hapo nikule samosa 2-3. Kimbia kwa hiyo Ruto Radio ni mbasha. Ndaciarĩirwo gwitũ ndĩya kanyũmba-inĩ karothiro mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu Jamani atia wewe. Kama unajua kucheza instrument gani isipokuwa wadede? Bado ni instrument. Kwa hutuli ya gita tio. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu ndakinyia mĩaka 7 nĩtacũĩkanire ndundu na maĩri narĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna. Sema warajira na kuwatch live. Nimefurahia sana. Umefurahia? Wazi bro. Unataka kuona live na unataka katululu. Ni simu ama ni simu kani? Nĩndĩkĩtie rĩu kwĩrira hanota mũri ũrĩa worĩte mabana maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe njomo tigwo ũhoro rĩu nĩ ndainũka Ũthiĩ kwa rĩu woka wewe kelea kwĩkelea wewe. Twakana. Igwa ucenjia ki. Narudi studio bwana. Naingia studio. Munyarĩkĩre rwĩmbo hau. Nĩreke tũthare mahinda mathani mbeca wĩrĩtie ngona gũtirĩ tũro witũ nawe wĩhokeku na uma wa wendo-inĩ ndũtũragia tũthare mahinda makora matinaga rwĩmbo tiondo hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ ndũire ngũinaga ta ndegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mũndũ athiĩ rĩoĩ ndikona bata ngararanie nawe nĩwe mũico. Asante wega. Kwanza maana tezi tuonyesha mwenye anafanya backup ni nani? Wewe kwanza uko na wivu na mademu wewe. Mademu anaitisha mtu wa backup. Akorwo ni wendo imuhira ati ni ngwendete ikeno nacio ndigũthimagĩra na ndũraiganĩra reke tũrane mũndũ ateithie mitũ ya kwao handũ ha gũtũra ngũrũmagĩrĩra na ndũranyenda itiondo hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ tũire ngũinaga ta ndegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mũndũ athiĩ rĩoĩ ndikona bata ngararanie nawe nĩwe mũico.
ndungi ngoro-ini kana no guo tu wiritwo ni aria uricoka kumenya thutha-ini ni tuhurunjitwo wendo we ni ahandia thawani ndingiona ciugo iria ciagiriire cia gukuiguithia itiondo inya wa mundu uragira kuingi irengo inagata ndego ndui bururi wothe na wona wega nitutigane mundu athirio ndikona ebata ngaranie nawe niwe mwisho. Asante wega kudu ninateleza dakika ni mbao ate huyo baka pako na mtu yake ni askari kubwa sana pale JSU headquarters cha kucheza wewe inare ondonge ngoro-ini kana no guo tu wiritwo ni aria uricoka kumenya thutha-ini nituhurunjitwo wendo we ni ahandia thawani ndikona ebata ngaranie nawe niwe mwisho itiondo inya wa mundu uragira kuingi irengo inagata ndego ndui bururi wothe na wona wega nitutigane mundu athirio ndikona ebata ngaranie nawe niwe mwisho. Alright, mithamo adudu na jela chomo amazing cheleze hiyo chapa huhaki honi huharege ya mwisho honi nikire mwende nani goko ayuko hapa mbona mtu akipo na kuaga amenyamaza hivyo tulia kama maji ya mtoni kwani yako na suturesi kwani uko na suturesi niko kasikizia au sio Omosh Hazard ajirani kabisa mwana wa Gatodo North mami nduke isembe ngare kifutinde nario inyone tigiti wa guthie na nyone cia muinainio magutwarira munyendi ngoro yakwe riri muru ingoro yakwe riri muru ngoro yakwe riri muru ikwambari akagera ona mona ndi wira-ini ona mona ngithie bara ingoro yakwe riri muru inguria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri amwene ni ariruo ota murimu wa tuku imburi-ini erirwo iugagia mwene burige ji buriji ji uria kuya ireiaga ikagatia kahogia mwene tirahogetie inako neherwo macira buriji ihogagia mwene ananzi zaira ange maigaga ni muiru ange maigaga ni muiru ange makaiga ri ukari macio mothe ni ndionaga macio mothe ni ndionaga imureri ni ari goco ange maningaga itheru tondo ndiamaire mbica ingamonia mapu ya Kenya kamonereria ri muru kamera ni kamiri thuyu tanakinya hambira murutu muraya inguria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri amwene ni ariruo ota murimu wa tuku imburi-ini erirwo iugagia mwene muraya senior sergeant akiri hale mwana wa Mutondo wa police base yana kupata live and clear njomo uko tuchonja ngerega hada okanyinyi ani kahida okanyinyi waragie wagafayo kanyinyi twakana idari turi mbere tigetireka ni 18 mundu areka gwakoha funda yake ari kwenda iyo na mwa maiga-ini andu maturagwo niki turia maturagwo niki ni murimu wa mundu ngi muthenya uyu ngigakinya aingi ni makeonera ina aria angi ni makaigua tondu mwihitwo ri nyoni thie thoire mwaniririe nguoya muthenya ukinye inguria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri amwene ni ariruo ota murimu wa tuku imburi-ini erirwo iugagia mwene. Asante wega nake mwikari wa kuria gundu witwo Narok kaunti ya Narok umenya
tumenye ati utakuma turini turakurehera muthenya wa gatano ni Friday na yukite ni ukiayumeria onyitane na ndiki aito a mohoro tabuhia wa maina muri gutunga wa Njoroge na wa Nyoike wa Bogwa ene kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa ithatũ cia ũtukũ na nyũmba inene ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na Hurricane Kare mwena wa Kathini Inooro FM tũgagĩthiĩ o kũu nĩ ũtaũku matũũra-inĩ mwena wa ndweka wakoha funda yake arĩ kwenda iyo na mĩoha maiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ tũrĩa maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ Santa mũthenya ũyũ ngĩgakinya angĩ nĩ makeyonera ina arĩa angĩ nĩ makaigua tondũ mwĩhĩtwo rĩ nyoni thiethũire mwanĩrĩrie nguoya mũthenya ũkinye ũria mũthenya ũkinye mũthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ Bulijini eriro neji Bulijini eriro hogagia mwene hivyo kwa sisi jomo Bulijini eriro hogagia mwene hiyo ni ya kurudisha paka panya pangoni hapana ni na nyoka natoka naenda studio next week karibu sana tuwakana nenda ndo paka ni roiboro omode yako siteleze basi idhalirike si ndio kabisa. Asante bega EDJ Jamaa warugulia ni bora kunika gwikira backup Mary Cyrus toka hapa we staki ni kaina kagira backup Aweru amashari how are you doing kidiri wa Aisha kaimu na kirikulia koru wetu miguta Asante bega akazi wa Nyahururu Nyandarua Javini wa moya wanasema itambe na iteleze vilivyo hindi ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno nawe kinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithiwe wakĩrĩ hitio kehumba rũa rwa mbũri Ngai nĩ magania hingũrire maitho githĩ kona mũndũ nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga we wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na iembe Munyarushi moja wa Thursday our upcoming tene arorĩrĩrio nĩ mashabiki tũrarehe mũthiki hindi rĩo kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na arũme na ciana irĩ gwacoe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere githĩ kona mũndũ nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko mũhukaranga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na iembe tuwakana timuthenya wa rũciũ nĩ gũkũ njema nĩ kwathamana aturigiriria back to back atiria ni mashabiki mimi ni nani mwendo ngukwire no nithi na ni angaliuko nyingi na maumero ni iraganduke ambe kauni gatio mweri kamwingi koyaga ndiri na kero ni wimbo ni kimbukaga ofio ithe kona mũno nĩ oĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na iembe iembe kimbia pale YouTube na TikTok uone kwadha inago watu wa live wanatuona penye kwadha anaendaga watu hatuna live mtaiona TikTok baadaye hindi rĩo kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na njomo nacio ciana irĩ gwacoe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere kũrĩha ithe kona mũndũ nĩ woĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta maco na iembe wemanyũrũka ũguo nĩmacona iembe kweli timacona ihembe rĩrĩa rĩa ũkĩ tũrenesonagwo timumendetwo nĩ ihembe
ihembe nĩ ihembe wega. Nĩ ihembe kana nĩ ihembe? Nazo na ihembe. Mwendwa gukwire no nithi na nĩ angariũko nyingĩ na njomo mwerũ nĩ iraga ndũkeambe. Ona hu. Tiga ati wĩ mweri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ wĩimbo menye nĩ kĩimbo Githĩ kuna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩra kĩrĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno kaũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macio na iembe ati githĩ kuna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩra kĩrĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macio na iembe. nĩ ũrĩa mũndũ ariuga wewe iga nĩ macio na iembe kana macio na ihembe nawe ũkaiga macio na iembe kana macio na ihembe na nĩ ihembe na no ihembe Ihembe nĩ ihembe. Bata nĩ macuno. Niĩ njugaga nĩ maĩ ne Hapana. Hapana, si maguo. Nĩ ihembe. Mama kagĩkokora-inĩ. No. wamarutagia ndithia Ai, no. Nĩ ihembe rĩa ũkĩ. Kutoka Samuel Maina. Jamani wa Outer Ring. Niko present as usual. Thank you Samuel Maina. Ambia ozo. Kugalia butcher bwana wako hapa iko na kuwadoka na jina Jomo. Customer wetu anafurahia sana nyama yetu ya hapa. kaĩ mwendwa gũita maithori nĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na twana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika. Tondũ nĩ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare ũthũ nĩ ũĩ menyerera ũkana tuo rĩtwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbĩ no mũrĩ itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kwĩte ningĩ Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika. One more number. Asante Bega. Dakika ni saba ambazo zinateleza vilivyo, tuateleza hiyo. Reke thiĩ mwendwa, reke thiĩ my lover, reke thiĩ my sweetie. Nengereria tũmburungo twakwa mwendwa, reke thiĩ wĩra. Ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa makuga atĩ nĩ ndakinya ningĩ Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika. Awaka no hote wĩkĩra backup we. Au no hote atakaria. Tũthiĩ ũkarehe wone. Au Abidjan rehe wone. Rĩu nĩ njomo reka backup. Ũkare ndĩrahĩtũkĩrie kĩgeranio gĩkĩ. Hebu tuende. Njomo the backup. Mizeno yaku na yakwa na ciana ndĩmĩkagĩra mũko ndĩ wĩra-inĩ nĩguo ndamũmici mwendwa ngamũroranga naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagie Abidjan tikondoko nene no gũkũ Afrika. Tawale kũnyitwo nĩ wahonge. Sita nduire njiguaga andũ aitũ umagaria atĩ nĩ wanjũa igĩrĩ nĩ ndaigire ona niĩ rĩmwe nyumagare tondũ na niĩ nĩ mũndũ ndiathiĩte mũno andũ aitũ ndakinyĩte acibũ namba 10 ngĩona mũiki wa rũngĩ thitĩ njũa na mweri ũrĩ kĩmakia gĩthio thitĩ
cenjire ndoa itu nangiana tanjetereire mbathi na rinyone kana no twarigiri ngoro yakwa thirivu ndamukuhĩrĩria ndoa itu nindonire niekĩrĩte miwani ningĩ nĩarĩ na ndonyi cia makai na ũrĩa warĩ inya ndwa itũ nĩ kũrigwo tũkwambanĩrĩria atĩa nokĩre marũme nĩ kĩgariũre thikĩrĩria imũigwe ngĩoya purani ngiuga angĩkorwo niĩ njĩtagwo Elite ũyũ nditigona ngĩaria kĩbaranjo ngĩgeria kũbogotha Nyimbo mwaki tukĩihũria ngĩmũkuhĩrĩria ndoa itũ ngĩrutaga ngĩmĩrekia rĩarĩ athiĩ kũmĩoya ngĩmũkinya Kenya rĩrĩ mũbiro kĩanjanĩrĩria nĩ ndainamũkirie ndoa itũ ngiuga nĩ sori na ngĩmũhura iratũ gacagaca-inĩ akiugetagwo Monica ngĩmenya thĩga nĩarua. Asante wega, thank you. Dakika 4 zinazokuja Sam Njuguna ataikuwa ina the area iteleze nayo haya. Nĩtwendanire ndoa itũ na ngĩtwĩtwa nĩngũmonia aciari akwa maerũtha metĩkĩre tũikarania tanahurio nĩ njomo nĩtũinũkire ndoa itũ na ngĩkora mũrango nĩ mũhinge maitũ arĩ kanitha nake baba rĩ rũru tũkĩamba kũmwetereria igwa sasa hata kwa kibusi climax ya rwimbo nĩ kibusi kana kibusi kulingana kurio gĩciarĩire kibusi hata inateleza Jomo waka nimalize sasa. Mwendo wa Maria nĩkĩgĩkĩwacokia kĩu athirio kĩndiga itarĩ nakĩo nĩkĩndagĩa nakĩo kĩu itarĩ nakĩo na ndakwĩrire thĩ ndĩigana ta rũĩ. Mwendo wa Maria nĩkĩgĩkĩwacokia kĩu athirio kĩndiga itarĩ nakĩo nĩkĩndagĩa nakĩo kĩu itarĩ nakĩo na wanjĩrire thĩ ndĩigana ta rũĩ ndonaga rũĩ rwa gwitũ Maria rũikũrũkĩte rũrorete na kwanyu ningeciria ndũge ndubĩre njũke nguone ndona rũiyũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i Wũra rĩroka rĩria kĩmaria hau hangĩtware Mwanjomo nĩ ũtũinĩre ndonaga rũĩ rwa gwitũ Maria rũikũrũkĩte rũrorete na kwanyu ngeciria ndũge ndubĩre njũke nguone ndona rũiyũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i yũka
2 3 4 5 kamata. Thank you. Asante sana. Thank you. Tunateleza na LJ, hiyo na umeniweza. Hiyo nayo umeniweza. Hiyo ni one of my favorites. Basi tegi muno mijeshi yako nera marathi na bere kuturumirira ra marathi na bere gushare Baba Jao. Thank you Lilian Basha Budogo to Boni waka for Kimodoro FT. Then ale mijeshi yo yako ya live wa 22989 nago kako mutabura bereda ya tabe tuguduke kule metha ine ya mohoro na mbugo to Sama Juna thutho cio tuthie na mbere na tabarira yako ihoria ndetagwo njogo mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM na itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro ni Inoro uhige nakae muthi ni mutare. Inoro FM. Inoro miaraho. Ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mumaya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa kenda. Ateti guku bururi-ini ni mathingatitwo makorwo mari muhari-ini wa mbere hari kuhunjia thayo na gucokaniriria muingi matura-ini. Ni ritana rikitio ni muthikabu wa kanitha gatoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei na uria ucakaite ni undu wa kwihiriria kwa mutugo wa ateti guku bururi-ini gutuhuka mĩario ĩngĩhũrithania muingi. Na mĩario yake ni nyititwo mbaru ni muingi kaunti-ini ya Uasin Gishu na uria uthingatite ona kamiti ya guthingicira thayo na urumwe bururi-ini NCIC ikorwo ikihika kung'ethanira na ateti aria maratuhuka mĩario ta ino. Sarume Murugi niwe mwandiki witu kaunti-ini ya Uasin Gishu. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gwĩkio nĩ atongoria amwe a ndini matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa gathoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei arĩa marauga atĩ thayo ũngĩthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo ateti nĩ magwĩthema kũruta mĩario ya ũcogeri na handũ hake matwarithie kampeni ciao na njĩra ya thayo. Na hasa katika nchi yetu ya Kenya kumekuwa na mazungumzo ama kunakuwa baadhi ya viongozi ambayo maneno yao imekuwa ni sumu, ambapo kama tumekuwa adui. Jana walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, walikuwa wanaitana ndugu pamoja, alafu all of a sudden kumekuwa na chuki mbaya sana. Tungeomba kwamba chuki hatupendi, hata Mungu apendi chuki. Tafadhali tuombe kura, tufanye siasa kwa amani. Mĩario teyo ikinyitwo mbaru ni amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ bũrũri ũtarĩ thayo ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, na ũguo makoria ateti gũthima mĩario ĩrĩa mararia. Nĩtũkenete mũno tondũ kuma mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ngahĩha gĩcigo gĩkĩ kĩa Uasin Gishu tũtirĩ twacoka kuona rũmena rũngĩ rwa ũkabira. Ona ithurano iria icokete gwĩkwo kuma hĩndĩ ĩyo yothe nginya thaa ici cikoretwo ithurano cia thayo na tũtirĩ twa kuona thayo. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayo, kana ũgakorwo ũkĩhikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ. Thayo nĩ kĩndũ kĩa bata, manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda. Thayo nĩ muhimu gũkũ Uasin Gishu na bũrũri wothe mũgima, andũ othe mamenye tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twetereire, bũrũri no ũyũ. Twĩyake na thayo tũkĩmenyaga atĩ kũndũ gũtarĩ thayo gũtirĩ maendeleo na gũtirĩ ũndũ wa bata ũngĩthiĩ na mbere thayo ũtaigĩtwo mbere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arimi a mucere maracũnĩria 10,000 thikimu-ini ya Mwea nĩ matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingĩrĩrio nja mũbango-inĩ wa thirikari o ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ. Arimi acio maugĩte nĩ mahahũrĩtwo nĩ kĩĩranĩro kĩa ica ikuhĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩgiĩ kũgũithio gwa thogora wa bataraitha kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 2,000 harĩ ikonia rĩa kiro 50, makiuga matirĩ mamũkĩra ona thumu ũcio wa ciringi 2,500. Arimi acio marathingata thirikari ĩcũranie kũmakinyĩria bataraitha ĩyo na nĩguo nao makorwo makĩrahĩra kũgũithio gwa thogora wa ũrĩmi. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno.
Ndoni president yakiaria kiuga nginya ni ekugwithia fertilizer kuma 2500 to 2000 ona yo ndirona igiuka gututeithia tondu wikoro nginya no ngitira tuteithia ni murimi wa mucere thiini wa skimu ya urimi wa mucere mwena wa Mwea uri ugite ni arakorerwa akiigwa mutongori wa bururi William Ruto ati thirikari ni gukorwo ikigwithia mufuko umwe wa fertilizer ya raithi kuma ciringi 2,500 kinyagia ciringi 2,000 pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2,500, sasa tunapunguza ikuje 2,000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia. No arimia mucere mara makoragwo magitwara mucere wa thiini wa society na mara makiria arimi 10,000 mugite matikorwo magiteithika na fertilizer ya raithi guku makiuga riria makorwo magithie gwitia fertilizer makoragwo makiro mothe makorwo makiandikithia tari ya mwaka muthiru kimanekera turabuthiire twathire kugira kwa ministry tukiro tutingiheo fertilizer ya 2,500 no tugukibeo tondu ucio ni thina munene muno twina thiini wa fertilizer riria twathire kwa ministry twaria na matwirire andu acio mothe arimi aitu mothe no matwikire mataratumiro voucher mareto mao mothe tumekire thina nyamweta wa KMs riu KMs ona twekira bau niga tugurage fertilizer yao tari ma mucere hasa esa group na society tutiratereka na fertilizer na murimi wa mucere etagira fertilizer gwake muci atwario ni society ndandutaga mbeca society niyo etaga mbeca ikamugurira fertilizer tondu mucere wake endagia guku na tumekaga sure mbeca ya fertilizer ni ikuoneka ni mugite ni makoragwo mari na mavinda marito na matiri makorwo magiteithika na fertilizer ya raithi guku bitukira muikariri gitwo ni wendege muriuki makiuria thirikari tigakorwo ikimoria nigetha makorwo makiandikithia na makoragwo magitikiria bana ta society yothe nigetha gakorwo ikibeo fertilizer ya raithi ni njitako Dominic Gazembo undu ucio wothe twirigwete iroto tondu fertilizer ira tu expectaga ni gutukinyira na bei ya thi ithui arimi a Mwea tutikoretwo tugiteithika niyo kwa marito njitako Anthony Mbute riu process yo turero no nginya twiyandikithie tugucokaniria arimi acio mothe ningi guka kumeigithwa ningi macoka mume o kure moima tondu tuma kundu ngurani twira guteithika mwaka wa 24-25 koguo no tuurie thirikari consider murimi wa mucere kiriboti Nuru FM kuma migundi-ini ya mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie ni muthia wa matemo ma mohoro itha-ini riri ria thaa 9 na riu ni undu wa mohoro maya na mangi maingi camania ikirikia kwihanda thaa 10 hwaini ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria nie njitagwo Sam Njuguna Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok edition tukwenda mariririo uhoro wa mawira na uhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Tako gwitu kwi irio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo twi thina wa mathitima ni tukwenda matwariririe kaundu kau wiyumirie niguo waranirira na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi muke mutaririe horo wa mathina ma barabara mai cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity ukonyitenderera na andikitwo mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbogua ni kuma thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ukabini. Inoro ni mukaribicitwa na ni thengio tondu ni mukoragwo muri andu maroraga maundu na mukaonia andu njira na mwangaza wanyu ukoragwo wi wama. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe. Jomo wa Nyathira kuihuria ni kuihuria ni ithaa ria keri tukiihuria ni tuihurie Jomo wa Nyathira.
mundu ari araji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta no gugukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagitigithia tondu ni mwago na mikwekwe ukirutaga wira waku tabarira ni kuihoria kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho tugathiĩ na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ mwago mũtheri na ndũngĩwĩtigithia ceceni hakuhĩ nawe ukigurumuka tugurumukanagia nawe thereruka ukiarahũka tukarahũkania nawe ukiumagara kũrĩa ũmathagĩra ũboco waku tũtikumaga ikinya tũgĩthĩrĩrĩka mũthenya wothe tũtigagĩrĩra twĩ nawe tondũ wĩ mũruna witũ shoa ona nduma yaingĩra weigĩrĩra ũkome tũkoragwo ro hau nawe tera mũthiũrũrũko wothe wa thaa mĩthenya yothe tũtikomaga tũtigagĩrĩra atĩ twĩ hamwe nawe Rashuria Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi uwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Riu ihinda rĩa Royal Mabati Mega Sale nĩ ikinyu. Hũthĩra tũrathi cia cuma, studs and channels ceiling-inĩ yaku, ũkĩgita ũhũthĩre Decatile na garage yaku ũmĩgite na Royal Canopy. Ningĩ tũrakũrehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kũgita nyũmba yaku ĩrĩke. Hũra 0722 638383 wĩgithie order yaku na ũkenerere free delivery guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory. Roof ni Royal. Gorono ya Wojoria. Ukirehero ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM. Na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya Gorono ya Wojoria. Thirikari kwetukira ruhonge rwa ungania wa igoti KRA ni rureketie kuongerera igoti rĩa kũreha indo kuma nja wa bũrũri kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2. Marĩhi maya meru mambĩrĩrie kũrutithio wĩra tarĩki 20 mweri ũyũ wa Ĩnana. Ũrĩ kuuga rĩu wonjoria arĩa mararehe indo gũkũ bũrũri-inĩ mbeca nini iria marĩrĩhaga nĩ ciringi mirioni 3.2. KRA yugĩte oro mũrigo ũrĩrĩhagio kũringana ũrĩa ũigana kũrĩa mbeca nini monjoria angĩrĩha nĩ ciringi mirioni 3.2. Ruhonge rũu nĩ rũcokete rũkoria onjoria kũheanaga uma wa thogora wa mũrigo wao gũkũruta mwerekera wa igoti rĩrĩa mabatie kũrĩha. KRA yugĩte ĩratanya kwĩthania na onjoria arĩa marethema kũrĩha igoti na angĩkũhenania mũigana wa indo iria makuĩte. KRA kiuga ĩratanya kũgitĩra onjoria arĩa mararũmĩrĩra watho. Gorono ya Wojoria. Makiria ma onjoria gĩkĩro kĩnini 500 kuma gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo kũnyita itemi thĩinĩ wa monanio ma ũrĩmi ma 23 ma ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Monanio macio matanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri wa 10 nginya tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka ũyũ mwena wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda. Rũhonge rwa onjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ Minister of Society Wycliffe Oparanya augĩte rũkoragwo rwandĩkĩte andũ mirioni 21 na gũcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. We are now allowing these small businesses to go out there, and the East African Community Trade Fair is very critical because this is where they have to go and compare and see how they can compete within this big market over 300 million people. We are supporting them both locally, markets, and then international market. Mwandĩki mkuru wa Ministry ya onjoria nini Susan Mang'eni gwĩte mbeũ njĩthĩ 100 arĩa magunĩkire na kĩgĩna kĩa nyota nĩ amwe megũthiĩ na ũjumbe wa gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria gũkũ bũrũri-inĩ matanyĩtwo kũgumũrĩka ũhũthĩri wa njũa, ũrĩmi wa mahũa na ũhũthĩri wa nenda-inĩ oro hamwe na ũthundũri thĩinĩ wa monanio macio.
our regional market, which is more than now 300 million population. It's a very huge market where we meet, we exchange ideas, we exchange valuables, we start connecting, and many of those. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Alright, thank you so much. Asante sana. Idhaa Ritoria Kereta faraina ya kuihoria. Sisi tunateleza nayo proper. Good. Alehodera gitomu kiraga ishokia gatho cia mwanyari othe makiribuda kure mwana wa Facebook page. Thank you. Mulimi jeshi yako alio the 22989 na ole akawaru lakini kidogo basi tawala wage kuni. Thank you jeje tumekugojea Steven hey ate Steven wajage sawa tu Mungu anakuona. Aya tutagaja tuigire thini wa kile kalitu lia Kerry. Thank you atirede brother, tuko fiti kabisa, tuko sonjo basi iteleze sasa. Ndirakira ngari gongo koneke switi wamboi wakwa ikana ndute ngorongo nengerengo iganama korana ngwe yaketa maguta malikia ngeria ndondikana gotige malikia ngeria ndondikana gotige mwendwa wakwa nituguthie gucera kindu beigoro liki kondo ndari thimagona isiko tugicoka konia kirima kia mendinga ikondo ngoma sira goitwaraga kibi kondo ngoma sirekaga sigeturorera wemudaka ogekinyo kengweroragira tamuraika ingathinge ngagone maiga turi nawe ona kunyota ni ndinyota gona ngaragu ndingemeigwa ni ingekuonaga ngaragu ndingemeigwa ni ingekuonaga. Thank you so much Kigati Stefano. Jadi mera waju jameli jamonjerera edeko kainge turi nani ni jono kagawe muthaka ina mitugo megayo reri turi nawe wambo ikendo wakwa wangoro ndikomaga ngororaga ngukuikagamba ndikomaga ngororaga ngukuikagamba. Ei mama etuvia edeko barathura mami osera igwani geta wamboi-ine wengwendai atuke muka wakwa wamburi ria ndoka urarugaga na gacuri ongerera igai riakwa ninga rwendire ongere auri tugocokera mami uyu raigwani geta wamboi-ine wengwenda atuke muka wakwa wamburi ria ndoka urarugaga na gacuri ongerera igai riake ninda mwendire ongerera igai riake ninda mwendire kuihoria proper inateleza Munimbwe. How are you doing? Koinire jaglish ya githunguri ayaya Peter Munimbwe. Thank you my brother nakupata kurungura niraigwa njakanite taikara na kurura ingarura gukira firifiri ndi mwanake ucio arakuragia Elino wamurega arenda guguthecana kayu wamurega arenda guguthecana kayu. Thank you so much Muraya ajiraja mugatundu atirere mutundu turakuigwa wega tagagithiria murugutu we DJ gutwara mutundu gwa Sergeant Muraya. Ulale ndani ikurungura niraigwa njakanite taikara na kurura ingarura gukira firifiri ni mwanake ucio arakuragia Elino wamurega arenda guguthecana kahiu wamurega arenda guguthecana kahiu. Thank you so much Terry Waithogoro aja Waithogoro cia kucio njira kahiu kaga maguru ahiro Waithogoro ni mundu sweetie baby nalingio masusuma wa kendo wakwa nipe busuro
roho itulie kĩndũ ngwenda nĩndakũĩtĩria ũkanjoera nyitĩrĩra ndũkae gũita mũrari ũkĩonoria nyitĩrĩra ndũkae gũita mwendwa ũkĩonoria mami ũyũ ũraigua ngĩmwĩta Wambũi nĩwe ngwenda atuĩke mũka wakwa wa mbũri rĩrĩa ndoka ũrarugaga na gacuri ongerera igai rĩake nĩndamwendire ongerera igai rĩake nĩndamwendire atea nako nyundo tukihama kimwena wangararia nyaje mwana kupata loud and clear iteleze vilivyo mundu arete karibu kaka kariko kwa Juliet ajira karibu kaka aigwa ona kafani muzokera ka basi kamwe aigwa tu aiganire ona muhiki wa yours na muhiki wa yours fala bogo papara bogo we muthaka ogekinyo kengwiragira ta muraika ingathi ngihinga ni maiga turi nawe ona kuria nie ndiriaga na ng'aragu ndingĩmĩigua niĩ ngĩkuonaga ona ng'aragu ndingĩmĩigua niĩ ngĩkuonaga mami ũyũ ũraigua ngĩmwĩta Wambũi nĩwe ngwenda atuĩke mũka wakwa wa mbũri rĩrĩa ndoka ũrarugaga na gacuri ongerera igai rĩake nĩndamwendire ongerera igai rĩake nĩndamwendire ongerera igai rĩake nĩndamwendire inateleza hivyo thank you so much for the Mpogwa wala Mpogwa kidogo kama na kanyinyi ukayule tiso ka oro nyinyi kule wewe let's your record on the voice Salimu Wanjeri kabesa moro wa Penina muri itora ria murarandia rigane ngumutuma kiama mungirire mwendo wakwa twaigane tugithie tukugirire mwendo waku kurani ogituike muthuri twaigane tugithie tukugirire mwendo waku kurani ogituike muthuri woi wakinya murarandia mutonye au ambethi njeri mambĩrĩria kũrĩrĩria kairĩtu roithi Wambũi gakuhĩ gabiti thatũ ithuĩ tũtirĩ na bata wa kũmenya ũraihu wake ta tũmwone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ ithuĩ tũtirĩ na bata wa kũmenya ũraihu wake ta tũmwone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ kila ulicho vina agateo vilivyo unaachwa vilivyo baada ya kuwekwa kichuhi ngũhikia kanini ka mĩaka 10 na gĩtũmi ũyũ wake baũĩ na ta iria rĩrute kĩrimũ ma sponsor mũkũyũguo elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndani unajifanya msikii backup yangu kinyinyi wewe unajifanya msikii mimi nafanya backup hata keyboard nachezaga mimi ngũhikia kanini ka mĩaka 10 na gĩtũmi ũyũ wake baũĩ no tandunyĩte njomo mũka macuga ndandi mũkũigua guo elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi kaurio nĩ njomo ĩkĩra njomo rĩwe ndarĩ itherũ sponsor bana na boku haya kama wanathani ndũgake wakaire ũkuĩ gĩtũmi njamatikerei ũkagwa kwa nĩngwĩrerera kaigane kahote kũrĩma elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi elije kaikĩ narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi asante wega murarandia
kwambĩrĩria mũtonye hau ambethi njeri mwambĩrĩria kũrĩrĩria kairĩtu roithi wa mbũi gakuhĩ gabiti thatũ ithuĩ tũtirĩ na bata akũmenya ũraihu wake gatũmũ mwendo waku kũrania ũgĩtuĩke mũthuri ithuĩ tũtirĩ na bata wakũmenya ũraihu wake tatũmuone mwĩ kanitha-inĩ ũkĩmwĩkĩra gĩcũhĩ. Asante wega tuthiĩte oro ũguo ithaa ritũ rĩa kerĩ tabarĩra yako ihũria njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Thank you mũno wetwa John Nyundo aterere Kihama Nyundo mwenyewe ng'araria watu isonge na iteleze ingo hikia kanini kamĩaka 10 na gĩtũmi ũyũ wa kĩbaũ no ta iria rĩrute kĩrimũ macuga ndimũ kũigua guo erinje kahikia narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi erinje kahikia narua gĩtũmi weterera kaigane kaurio nĩ macuga ndandi ta chomo ni itherũ mami nĩ sponyo matane ũrire kanjĩtie mbia ũrire kanjĩtie thendi kamaketa bomu ndio kena ciake mimi sina bagi yao ati ya rent ati sina bundles nilipia wifi gas imeisha before tujuana ulikuwa unapika na nini ateleza wewe ekirende tidherune kyaremire Musa ekoyo na kegetirie agetigaire kerende gakuithirie muthuri funda mataro manyindaiganie ndikomenda muraigwa oirunike mukaigwa urumatona na mwendo wakwa kaitwaendana na switi tworaga mundu mukoigwa gwa muraigwa na ndingimutiga. Kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩoanĩko ũrĩa karĩina mũraigwa ũirunĩke mũkaigwa gaka nĩ karĩa menanĩte kaĩtwendana na switi tũraga mũndũ mũkũigwa gwa mũraigwa no ndingĩmũtiga. Ni mugongo wayo yagwĩcagũrĩra erirwo ndĩrĩgorwe ndĩmwĩrĩte kagendio yago na njeki ĩmwe mũraigwa ũirunĩke mũkaigwa ũrumotona na mwendo wakwa kaĩtwendana na switi tworaga mũndũ mũkoigwa gwa mũraigwa no ndingĩmũtiga. Asante wega na wakiririkana atĩ rĩu mahinda maya kana mathaa maya nĩguo ciana cirakĩinũka no arigwo mwana wakwa arĩinũka atĩa nĩ thiaga kũmuoya thukuru ndanyite na mĩhang'o yakwa nĩ yakĩingĩha ũcishtuke mami ũcishtuke amu witũ rĩu nĩmegũgũteithia tũgũteithĩrĩrie nĩgetha ũthiĩ mwana waku makuoe na ũmũinũkie na akĩrĩ moko-inĩ mega. Ũndũ ũrabatara nĩ atĩ ĩkorwo na app ya witũ thĩinĩ wa thimũ yaku we no gwĩtia witũ rĩrĩa ũramĩbatara mwana wakwa ainũkio wega. Witũ when it matters. Thank you. Iteleze uragia kaerire kĩnĩguo ndĩmwende andengerire wendo wake na ture na ndarĩeciria kũwe matigio mawendo ndĩmwĩrĩte kagendio yago na njeki ĩmwe mũraigwa ũirunĩke mũkaigwa ũrumotona na mwendo wakwa kaĩtwendana nacio ijo yatũire ĩtũkũigwa gwa mũraigwa no ndingĩmũtiga mũraigwa ũirunĩke mũkaigwa ũrumotona na njoĩ wakwa kaĩtwendana na njoĩ tworaga mũndũ mũkũigwa gwa mũraigwa atĩ njoĩ we mũrĩa mũraga inyuerĩ
Wera tugathi uthoni o hau. Tuke uthoni maguru. Kana nyaki aja. Tigana yo re. Tutikahura honi ati ni iguo ni athoni. Te hacio makinyite. Mwithambe yaria. Pana. Uthoni ugathi o harai. Enda ya Ndarwa. Chukua mugure. Hapana. Mugure ni wa Jomo. Thank you so much Murutu. Benjamin Gitonga. Na wa Shamata, thank you. Njoke guthama omothe nĩ gũkomba rũciũ nĩ ũrendia kĩndũ mbeca ciaku mũthuri ĩkaciũmbũka gatangi na nokĩo tũrigagwo ĩkawaikie mũici. Asante wega. Happy birthday Monica Karinga, happy birthday to you. Kilimana wa South Africa. Tuki South Africa birthday. Tuki ya Monica. Nikina pesa nyingi. Monica Karinga. Twende basi. South Africa here we come. Kawaikie mũici wakoma kaya ciothe tũgĩtiga na waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi tũgĩkia rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo ũkenie mũkaguo. Kwa wera noke ikwa maitha thino gisera gwaku nokiragera nyumba kaiwerire mukago iwe munene wera-ine kanora tumukunde icuru muyu na ndotwa nyorare na karoni urakomete majuzi naigua ningi ni wono ikwete ugikakomba na twiga tumerio mwe witithagia thutha ukaura kura no kaingira gwakegi kawaikirie mũici wakoma kaya ciothe tũgĩtiga na waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi nokĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo ũkenie mũkaguo. Ucio waku ndagukinyithagia thĩ aigane nyama choma ona kabo gakombe kawerire mũkaguo iwe mũnene wĩra-inĩ na no aratũmũkunde icũrũ mũyũ na ndũtua. Rĩu rora kĩratũ reke inamĩte ndira kĩra ũbatĩkĩra mwena wa Tani Boy kaĩ watuĩkire nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩ handũ wathĩ na toyũ ĩkaba ũingate mama ũingate mama wanyu nguri mingi na ta njoke gũthama ũmũthĩ nĩ gũkomba rũciũ nĩ ũrendia kĩndũ mbeca ciaku mũthuri ĩkaciũmbũka gatangi na nokĩo tũrigagwo ĩkawaikie mũici. Kawaikie mũici wakoma kaya ciothe tũgĩtiga na waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi nokĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo ũkenie mũkaguo. 1 2 3 kamata Santa waga ciĩtagwo LJ no tena mũthenya wa today Mugoshi. How are you? I'm well. Tumesikia jamaa venye anateleza. Yateleza huyu. Na ujue tulikuwa naye wakati mwingine kule huku alafu gita ikakatika ile kibo hasa hakuweza kuteleza. Leo akakuja kama amekuja gita kwa tena. Amekuja kama amesanifu. Akisha sanifu sasa show ikakuwa inateleza vyema. Yes. Unajua inaweza kuwa hata shida haikuwa yeye. Unataka kusemaje? Hiyo cable shida haikuwa yeye. Unataka kusemaje kwa njia ya ulikuwa labda hujaingia Dhigra. Do. Oh ya. Inaweza kuwa. Ulikuwa umejichanganya. Sawa mgongoni. Umekuja tuteleze? Tupeleke uwanjani basi.
nĩ tuva wa mathako. Eleza vilivyo. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Bitika cia iretu kuma mabũrũri ma Africa cia volleyball ithiĩte na mbere kunyita thinga iharo-ini cia Kasarani na Ulinzi Complex gũkũ Nairobi ikĩingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Nyarari tũrigainie Uganda Ladies makimatha hotani wao wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ makianĩra Burkina Faso na seti 3 gwa gĩbũgũ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ulinzi. Kasarani na kuo Rwanda hotani wao wa kerĩ magũthire DR Congo seti 3 gwa gĩbũgũ mũthenya wa ira magĩtoria Algeria gũkũ Congo nayo ikiyukia hotani macemanĩtie na Burundi thĩinĩ wa group D. Nyarari cia bũrũri Malkia Strikers ũmũthĩ magĩikĩria thutha wa Hawaii kuhahithia Zambia mamagũthana seti 3 gwa gĩbũgũ thĩinĩ wa group A. Coach Godfrey Omondi akĩũria macambĩki gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria akũrũgamana nyarari ici cia bũrũri. Let them continue supporting us. They are our 7th player, like I said before. We need their support. We are at home and we need to return this trophy. Well, it's not much of a pressure because we have trained well and we believe in ourselves, we believe in the players, and we want to return that trophy back home. So it's not. Mĩario yake ikinyitwo mbaru ni captain wake Meldin Sande ũrĩa ũthakaga volleyball ya kũrĩhwo bũrũri-inĩ wa Rwanda. No, maybe it's a working day, but I just want to call upon all the fans, the Kenyans, that we are your children and we'll not let you down. We are the African champions na tuna expect more. So tunaomba tu mkuje mtu support. More so going forward tunajua matches are going to be tougher and tougher, but not too tough on our side because we are ready for them. But I can just say that come and support us. Hivyo itakuwa rahisi. Yeah. Na bitika cia mabũrũri ma Africa mwena wa arume gabira ka magũrũ mwaka ũkĩte igakorwo igĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na Tanzania. Hihi timu ya Harambee Stars nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩharĩrĩria kana nĩ harĩrĩku kũigana na mĩbango ĩtariĩ atĩa? The center forward Robert Wamaina kuma Naikuru ni aratwithaniria riboti ino. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte timu ya bũrũri ya Harambee Stars kwĩharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire mbere ya mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka ũkĩte. The process of raising our team for AFCON 2027 begins today, and I agreed with FKF that process is going to start from the grassroots. Kocha wa tene wa Harambee Stars Twahir Muhidin augĩte timu ĩno ĩrĩ na bathi njega makĩria ya kwambatĩra kũrũmĩrĩra maumĩrĩra mayo ma mbĩtĩka cia CHAN mwaka mũhĩtũku. Tumejaribu kama CHAN vile, naona ni wachezaji wa nyumbani lakini walibeba bendera vizuri, ni shida ni tungeendelea kutoka pale. Minister wa mithako bũrũri-inĩ Salim Mvurya akiuga kĩharo gĩa Talanta Stadium kĩrekeire kũrĩka nĩguo gĩkahũthĩka mbĩtĩka-inĩ icio cia AFCON. Ona kũhana ũguo Dan Shikanda ũrĩa nĩ mũmemba kĩama-inĩ kĩa FKF augĩte bũrũri wa Kenya ndũnekĩrĩra kĩo wega harĩ kũmatha athaki arĩa marĩ na nja wa bũrũri arĩa marĩ na kĩruka gĩa Kenya. We could have opening matches anytime from November, December, and we can play matches even before we host AFCON. Ginyagia rĩu timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩigĩrĩirwo namba 109 thĩ yothe harĩ mũbangĩre wa kĩama kĩa mũbira gĩa FIFA. Rĩu wĩra mũnene ũgĩtigĩrwo kocha wa timu ĩno nĩguo gũtigĩrĩra namba ĩno nĩ yanyihanyiha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nake mũrũgamĩrĩri wa gabira gĩcigo kĩa Nairobi Dan Shikanda aroiga gĩthĩna kĩa macira kĩrĩa kĩgũmĩire FKF na kwambĩrĩria kwa rigi kĩmera kĩerũ nĩ ũndũ ũrarehe wagagu kuona rigi ya Kenya Premier League na ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũrithio cabi weekend ĩno ya kwaga gũthiĩ na mbere. Cira ũmwe na ũrĩa wĩgiĩ kũharũrũkio ngathĩ gwa kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks akuma Kenya Premier League nginya National Super League akũrũmĩrĩra itua rĩa SDT rĩa watho mwerũ ũrĩa weheririe ngucanio cia ikereka rĩa playoffs. Naweza sema kama shirikisho tuko pabaya because haiko kwa mkono wetu. Kama iko kwa koti na hauwezi anza, kama for example kama koti imesema mpaka hii kesi ishi ndio umove, hauwezi anza. Ukianza utakuwa contempt of court na utaadhibiwa. So kama federation nasema tuko pabaya, na ni vizuri tukirudi kae chini tuangalie hivyo ilianza kutupigia wapi, because ni muhimu sana tuheshimu hizi sheria ziliwekwa ama ziko.
Shikanda na uria muikarigite wa tene wa AFC Leopards akiuga gutirio na guthogithio gwa tariki cia kwambiririo kwa ligi ya Kenya Premier League niguo kuhutia na njira nene irabu, athaki, mashabiki oro dumwe na sponsors. Alafu sasa tuna subject teams, angalia vile teams zimeprepare vizuri pre-season. Tukianza on time, hizo teams zote tutakuwa tumeziaffect, wachezaji wote tumewaffect, hawa wadhamini wote tumewaffect, hawa mashabiki wote tumewaffect, because ni ecosystem moja ile lazima i work together on timelines vile ziko set, because kama mtu anaenda pre-season inafaa ukave at least 6 weeks kabla ligi ianze. So ukisha cover 6 weeks alafu ligi ianze, our players ni kama kurusha mtu kutoka jogorofa mpaka chini. Kariobangi Sharks, Bidco United na Sofapaka nicio ciharũrũkirio ngathĩ gũkũ Mombasa United, Migori Youth na 3K ikiambatĩra nginya ligi ya Kenya Premier League. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba nikiwa kamanda wa mashabiki nchini Kenya, Kakamega Homeboys 001, na leo uamuzi wa mahakama kwamba Septemba tarehe 24 ndiposa kesi ya Kariobangi Sharks itasikizwa, inamaanisha kwamba ligi yetu haitaanza wakati wowote kuanzia sasa. Lazima tusikilize kesi ndiposa tujue ni nani atashuka ligi, ni nani atapanda ligi. Lakini mimi nasema hivi, ni wachezaji wanaumia. Kwa sababu niseme hivi, ligi haitaisha kwa wakati unaofaa. Kumbuka tuko tunaenda kuandaa AFCON. Lazima ligi malizike mapema ndiposa tukue na time ya kuandaa AFCON. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Noro FM. Aya basa, thank you so much Mgure wa Karoiro. Tukuduki haro-ini, thank you. Aya, kazi mzuri na kazi njema unayo idu. Bas, leka 18 ciukite mundu gitwo Sam Njuguna ni eguka mohoro-ini maitu ithari kihanda. Abunge amwe kuregana na ndeto cia kwirikana ati ni makoretwo makiendia mieke ya mawira ma arutani. Rigathi wa Gachagua kuhithuria endia Rigathi wa Gachagua kuhithuria endia anini a gasi ya kuruga ni makoretwo makiagagio ni honge cia thirikari. Arimi a mucere mwena wa Kirinyaga guteta ni kwaga kwamukagira bataraitha ya thogora wa thi. Basi ona cihanda wega thaa 10 mundu gitwo Sam Njuguna ni gukana macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũtũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa. Basa tugitie dakika oro 18 peke yake, dakika 18. Mundu gitwo my brother here, mundu gitwo LJ. Niguo. Karibia mic. Asante sana. LJ. Niguthiete muteja. Nikuhangite. Orale mukungu multitask munene. Riu turi andu akenu muno kiria. Thank you sana. Ni ukorwo tucerera guku ni mucie. Guku rikio ni mucie. Mucie wotu ginotana. Exactly. Na ni njui no ricera ringi na ringi o hamwe na aini aria othe maceraga guku tukamatambura tukakena ni ndu wao. Kuria mwena wa nenda cio kinyanĩria njitego LJ ELI yes space JAY njitego LJ LJ ni ukugora LJ official TikTok yes LJ jikireta kagoti ka blue to ni ukona LJ imwe nyingi muno cina nginya bica ciakwa no ni LJ Facebook na Instagram no LJ namba ya thimu ni 0714 0714 798 263. Mundu ina event o yothe kana wina kirafu kana wina handu angira kuinirwo twende tusema ni kikona muno angihengere wila. Haya basi. Haya tena mujeshi haha ura backup tuombe tucenjie ruga twende Kirinyaga abai huko ni Embu kwa Runyenjes. Thank you. Peto wa Kivuti wa Munyi kana kuengea Peto wa Kivuti wa Munyi yes na kwa social media wote ni Kivuti wa Munyi na namba yako ni 0722 127 345. Good one. Kwa Embu ogithio egwe Karumbo kainwa
kimama gitungu kiro kiri kiuma ciaro kibobonya nunthe ya guthie ni kwengea kirambira twendane Wamunyi ni kivire na kumbira Unero yours. That's mine. Ero kinyerete muno eta mutumia wakwa toka. Tuhutirie munene. Sawa. Katohutirio ciaro nyenjes. Nato kuga. Ndukaragie kiembura kiemberu ciothe hamwe. Mutumia wakwa toka no menyetia rondoka nikiwendo kingoro kia ndurumuka ndoka igana goya riri aringa nguyu nori mucio wa ndoire nindaurego muthi iwe wikie ugiakwa ndairo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa wikie ugiakwa ndairo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa Iguka gukwo no muthi ndondo wa mwene ni umwe giki kingi kirindi mwendo ti wega guikara thina itari nawe no ta kuruga cai ucoke wikire cumbi iwe wikie ugiakwa ndairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa iwe wikie ugiakwa ndairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa nona ndikore arware ndakumisinyonaga ndigite anini ndware mwendo kengwire umuthi ona ningwirite kaingi wendo waku ndingeiganania na kindu kingi iwe wikihe ugiakwa ndairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa iwe wikihe ugiakwa ndairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa Igua sasa. Twakana. Eta kwa kibuti wa munyini wewe ndio rekoro. Tell you. Urute kwa kimama. Urute kwa mutumia wakwa. Ati mutumia wakwa toka no menyetia rondoka nikiwendo kingoro kia ndurumuka ndoka Ira ya riri aringa nguyu nori mucio wa ndoire nindaurego Nindairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ciakwa Nindairwo ni mwathani niwe yende nani nginyama cia nyama ayo Mono muiretu wa kabete nikuwende tinjuke na ndiokire ndirerirwo ni warakarire muno thondeka muthenya ungi ningoka ningageria muno na ndigatira oi ningoka ingie kirikaniro ningoka ingie kirikaniro Muthenya ucio waigite njuke kangemie ninderire mutumia ningumagara ndeumba iguti nagia kigia na njikae ondaiga nyume akare ng'ano iyo ndaiga nyume ngero tambauke igũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe igũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe
urete thimo ngwire pore uraiga ndukumioya ni kung'urika koro niwe ngekire ate mutumia ingite nyumba na giti inangekirirwo kaio ndikoimenja inangero ndoima kũu ndigacoke inangero ndoima kũu ndigacoke Indira urete thimo ngwire pore uraiga ndukumioya ni guturika akora niwe ngekire ate mutumia ingite nyumba na giti inangekirirwo kabio ndikaimenja inangero ndoima kũu ndigacoke nangero ndoima kũu ndigacoke ithondeka muthenya ũngĩ nĩngoka mutumia ngamuenia nda cienyiri ndumanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie na muthenya ũcio capanga rĩa gwaku na muthenya ũcio capanga rĩa gwaku ithondeka muthenya ũngĩ nĩngoka mutumia ngamuenia nda cienyiri ndumanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie na muthenya ũcio capanga rĩa gwaku na muthenya ũcio capanga rĩa gwaku So much Juliet alikuwa King ako sawa. Tukimalizia dakika ni za mwisho. Dakika ni 7. Ekanisere ndo waku ikare akoro niwe no yandi kwenda ewe ndoyo waguthukia mundu wakiri tukakera kauma kai kaunekega ni afie ekanisere ndo waku ikare akoro ndo waku ni ucio ndikwenda ndoyo waguthukia mundu wakiri nigetha wone kamwe ke muiye mbeca ina kisi mwaki uthongothania mundu kiriro kia maeni mara maingi tagathungura wakoroyo Majority wa Turu Kadero mena Eldoret ajili natamba kutamba hapa Ulia kameja tokenywa joyi Weithete aikuwa na ndonyonaga Iwikarire gathe ugakaemberia Ugathatha yage kiara kia mutwe Wagasonaga Wakainga maitho Ugakamumunyania Jetero tasa tieka iyoga Kwa kuangelilema tukimalizia manida kuaga tamu wangi Dr. Kuhal Jomo, Dr. Hook Atituhama muna wa Kikuyu Emerega kowe ni kangaria ndogino Atimu ndogore kogorire joyi Imukenyo joyi kanekere ombere Ukemia mbesa sione sia matatu Itoko menyire tene Wendo wakune mwaki Mpenzi unyonyanji Ononginyenda tutingionana Wakure Agege Dr. Kamwe Walanet Agege kamuno Nejiguire agetaririo gukuria atari muheani Urio utana wake withi Ire wakarinde 50 bob Endagia irio cia Dr. Kamwe Walanet Ana wakuwe downtown Kuratuika Ndiyo hiyo ngoma yangu Destiny Connector Haya telezi My Destiny Connector where are you My Destiny Connector weko Ange korono uke My Destiny Connector Menye thina wako ane wathira Ai My Destiny Connector where are you Jamo
connecta wiko akoro no menye kũrĩa ũrĩ kaba njũke na meri ndege kana magũrũ menye thĩna wakwa nĩ wathira ai my destiny connector where you Aya ni Jose Jamaa ututambui uko shua ki Jira ngoninde ko ere magoro ni magira muno kiheo giki ngai waire ndikuaga ngorona ndimenyaga kuria ngai mirira ai my destiny connector where you asa ni wakona kikwanja muno ina munene wacha niseme initoke wacha niseme initoke ndidekagore mwene thina nganyũrũrio nĩ arata ngĩragwo ndĩna rĩtwa nene na ndirĩ thurwa rĩ igĩrĩ ai my destiny connector where you kali true story tondũ ũratuĩka emotional nĩ kũrĩra unakuwa emotional aje wewe LJ kwĩragwo ndindĩko ĩrĩ magũrũ nĩ magira mũno kĩheo gĩkĩ ngai waheire ndikuaga ngorona ndimenyaga kũrĩa ngai mĩrĩra ai my destiny connector where you wacha niseme initoke ndidekagwo mũno nĩ thĩna nganyũrũrio nĩ arata ngĩragwo ndĩna rĩtwa nene na ndirĩ thurwa rĩ igĩrĩ ai my destiny connector where you my destiny connector where you my destiny connector wĩkũ arĩ korona ũke kana ngwĩte na nyũngũ menye thĩna wakwa nĩ wathira ai my destiny connector where you LJ akia meivana abeli haha utuko wa mikwekwe toko magũkũrungwa baciringai tutakũhũra kita ndahũra hora ki aga yakire gĩtĩ-inĩ consistency exactly wĩna marenge tamu nĩgũtuĩka motivational speaker rĩu consistency is key exactly na ndũkanakue ngoro ngai waku no arĩũka wagĩkua ngoro nĩ haku it's up to you now fire see fire Juliet dakika 2 tukimalizia ugotigere goko timma imshowa showa shamani naye mugenya arocio mwini witu mugenya arocio ni kwatha man kwatha ikamboyo kae wekirete wegicagi gĩa gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji itwakoma ũkĩrire tuko kĩithana ndigekwerĩ itwakoma ũkĩrire tuko kĩithana ndugekwerĩ hĩgithĩ wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karunde ĩmĩrĩngĩti yothe na rendio na nguo na kĩnanda ĩna iratũ na macuka mothe Karunde ndatũrage kĩndũ ĩna iratũ na macuka mothe Karunde ndatũrage kĩndũ Karunde atindaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite Koburo mũreci na menja makaiga matire makona dakika moja Karunde akainũka na heo na ruo na thĩna Igithweri gĩaku nĩ ndanina kĩomboyo ndũkagerie kũra we waguthũka uwe virimbi mũki ũruti mwende nendo
twite mugetha kuande kiomboyo ndiraigwa twite mugetha kuande kiomboyo rwimbo ruru ni ruo jomo aya dakika moja basi ugekelile tena munene wera. Hii ni brand new ya Hitmaker. Ugekelile tena we batini sawa Tikiria niende ndeketie kumenya ati rucio rutikinyaga wona watiria muthi ona rucio kaiga rucio giaga kamumenyero kiugaga ati ni ugutiga kaya gutuika mutugo kiugaga ni ria muico tu ndigacokera ringi ria muico tu ndigacokera ringi. Atiriri, hiyo ni moto. Sikiza hapa hiyo ni moto. Sikiza hapa. Kaire tu twatiganire na ngoro no ciendaine akeikio ni muthigari agitumo Haiti handu mburi anacona woi munyunditiraga no riri ni ria muico ndikana nywe rithathi ria muico tu tutikana cokera ringi ria muico tu ndauga ndigacokera ringi. Atiriri awe naki Njohi no nĩ kũrogererio kana nĩ akĩruka na mami nĩ mũhonoki baba ndarĩa mĩkunda ĩno nĩyo ya mũico nĩ akĩninĩire hinya mũtumia ndaiganagia hĩtanago na rĩa mũico tu ndigacokera rĩngĩ rĩa mũico tu ndauga ndigacokera rĩngĩ rĩa mũico tu tutikana cokera rĩngĩ. Asante wega. Hiyo ni brand new. Iko wapi? Tuipate wapi? Bado hatujaweka YouTube. Hatujaweka mahali. Na ukalilisi hivyo tu. Haina shida. Uogopi? Waongoje. Waongoje tu. Asante. Wazidi na kupea moyo kiburi. Thank you so much LJ ni kutusherera kwa udogo huko. Nimefurahi, nimeshukuru tena sana. Hata mimi nimefurahi sana. Thank you bro. Nado magora YouTube ma. Njiditagwa LJ mathi subscribe na mashenyi boss yakwa na aria mena kawira ri. Mutigake kuhegere. Thank you bro. Na nigutumitwo ngeithi nyingi muno ngeithia ndwere. Boy toya mathaa mene. Aya tabe ni gakaithike. Tabe gaithike haria hothe ri. Tuite mathaa mene thaa ici ni thaa 10. Semania muthenya wa rucio twina kwa thamana. Thaa 10 katukidaiga ni igiri. Bye bye and bye bye for now. Jitagwo Jomo Anyathira. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Abunge amwe kuregana na ndeto cia kwĩrĩkana nĩ makoretwo makĩendia mĩeke ya mawĩra ma arutani. Rigathĩ wa Gachagua kũhithũria hendi anini ya gas ya kũruga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ honge cia gĩthirikari. Arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũteta nĩ kwaga kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ. Treatment and fiscal assault of small-scale traders by this vigilante group be stopped immediately, and the black site in Hurlingham, the illegal police station, be shut down forthwith. I am still looking for those letters. I want to know where they are, and so that I can take them to Roraka. As to whether Speaker Wetangula went out there and said what he said, we will wait for him on the floor to tell us where those letters are. If he is holding them in his office, we will break that door to get those letters. Kimanekera turabutheire twathire kugira kwa ministry tukiro tutingiheo fertilizer ya 2,500 no tugukibe tondu ucio ni thina munene muno twina thini wa fertilizer uringiuria ateti aitu ni ati metikere kuhunjia thayo kana ugakorwo ukihikia kura yaku mwena uyu kana ugakorwo wikia mwena uyu ungi thayo ni kindu kia bata manyihanyihie miario ingituma tari mbegu njuru marahanda. Hwainĩ mwega muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM gunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
twambĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ambunge amwe ministry kana ambunge amwe mwahũ-inĩ wa ODM nĩ mateanĩirie ndeto cia kwĩrĩkana nĩ makoretwo makĩamũkĩra marũa ma kwandĩka arutani na magacoka kwendia mĩeke ĩyo. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Rwaraka gũkũ Nairobi nĩwe TJ Kajwang' maugĩte matirĩ na ũma wa mĩario ya speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula na ũrĩa ũrakorirwo akĩhithũria ndeto icio. If it worked that somebody gave me a letter on the road and I take to Rwaraka, my people would be so glad. In fact, I'm looking for those letters. I want to know where they are. Right now, I am told that TSC is recruiting. I am still looking for those letters. I want to know where they are and so that I can take them to Rwaraka. As to whether Speaker Wetangula went out there and said what he said, we will wait for him on the floor to tell us where those letters are. If he is holding them in his office, we will break that door to get those letters. Na speaker wa bunge ya bũrũri mũthia-inĩ wa kiumia nĩwe wakorirwo akĩhithũria ndeto ĩyo akiuga amwe a bunge nĩ makoretwo makĩendia mĩeke ya mawĩra ma arutani thutha wa gũkorwo makĩamũkĩra marũa macio kuma kũrĩ honge cia thirikari. Kuna wabunge wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua kumi za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 1400 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral na hatuwezi kukubali uongozi kama huo. Mimi kule Bungoma ninatoka, niko na jamii yenu, mwenyekiti wa anaitwa Wanene Kenneth. Nikipata barua za walimu na muita, nipe kijana moja because you are part of my family. Nikipata barua za polisi na muita, nichukulie mtu moja. Haya, tugitigana na icio tuhugukire ingĩ na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩahithũrĩtie nĩ gũkoretwo na njama ya kũhahithia onjoria sekta-inĩ ya gas ya kũruga gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njama ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa borithi, njama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, oro ũndũ ũmwe na Machakos. Na akĩaria mĩaraho ya ũmũthĩ harĩ mũciĩ gwake Karen gũkũ Nairobi, atarĩirie mĩtũngi ĩrakinyĩria 2,000 ya gas nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũkio na kũgirĩrĩrio nĩ maabitha a borithi. Between June and October 2025, this vigilante group operating with impunity raided Nairobi, Kiambu, Kajiado and Machakos small-scale gas retailers using private vehicles and private lorries. They took away with them over 200,000 gas cylinders. No single inventory was done, no OB entry was recorded, and nobody was taken to court. Where are these 200,000 gas cylinders? These overseers officers report directly to DIG Langat, and they are indeed untouchable. On March 10th, 2025, EPRA, in a letter reference EPRA/PEACP/SE/1/CO/PM, declared itself the sole enforcement agency in this sector. However, the vigilante group under DIG Langat and Mr. Mutiso get direct support from one Deputy Director of Surveillance and Enforcement, Major Retired Agostino Uma, who shares crucial intelligence and points of sale for the licensed small-scale traders. Na akuruhanĩtie mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat gũkorwo agĩtongoria mbũtũ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania birigiceni ya kĩenda makorwo magĩthuthurio na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gachagua augĩte maya mothe nĩ njama ya thirikari gũtigĩrĩra nĩ yahotomia waragania thĩinĩ wa thũgũrĩ ya gas gũkũ bũrũri-inĩ. The people of Kenya had over 500,000 traders of LPG gas demand as follows: that the inhuman treatment and physical assault of small-scale traders by this vigilante group be stopped immediately, and the black site in Hurlingham, the illegal police station, be shut down forthwith. Number 2, legal action be taken against Mr. Mutiso, Deputy Inspector General Eliud Langat, the command of this ungazetted police station, and the 25 clandestine rogue police officers. Number 3, the 200,000 gas cylinders seized before they returned and to the affected traders compensated as per the law. Number 4, the rogue EPRA officers led by Major Retired Agostino Uma and the Acting Director General Ketch be investigated and prosecuted for abuse of office and subversion of regulations.
5, that the legal framework and guidelines Haya, ucio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Na tugitigana na icio ni ati tuhugukire ingi ciegie icera ria mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto, na ni akorirwo akiingira kana icera riake ni riingirire thiku ya keri kaunti-ini ya Narok, umuthi agierekeria icera riu kaunti-ini gicigo-ini bunge kia Emurua Dikir, na mutongoria wa bururi ni akorirwo akiranira kimanjika gia ciringi bilioni 1 na milioni 200 kigie waki wa university gicigo-ini kiu, na iria igukorwo igitanio na uria wari mubunge wa gicigo kiu Mutigaire Johana Ng'eno. Oro mutongoria wa bururi no ahurire ndebe nyingi cia tabarĩra iria thirikari yake thiete na mbere na gukinyaniria. Nataka university ijengwe katika hii Emurua Dikir. Hiyo university ya Emurua Dikir leo mimi nimewaletea bilioni 1.2 ya kujenga university ya Emurua Dikir ambayo itaitwa kwa jina ya ndugu yetu Johana Ng'eno. Na hau mutongoria wa bururi no akorirwo agiuria maabitha a githirikari gukorwo makihotora hari kuhitana na ikundi cia mihuni. Waheshimiwa na marafiki zangu, mimi nataka nyinyi munisaidie kuunganisha hawa watu. Sisi tunataka amani katika sehemu hii. Tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii. Ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama. Tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini tutamalizana nayo. Ateti guku bururi-ini ni mathingatitwo makorwo mari muhari-ini wa mbere hari kuhunjia thayo na gucokaniria muingi matura-ini. Ni ritana rikitio ni muthikabu wa kanitha gatoreki Diocese ya Kapsabet niwe John Lelei, na uria ucakaite ni undu wa kwihiriria kwa mutugo wa ateti gukorwo magituhuka miario ingihurithania a Kenya. Ni miario yake ni nyititwo mbaru ni muingi kaunti-ini ya Uasin Gishu, na uria uthingatite ona kamiti ya guthingicira thayo na urumwe bururi-ini NCIC ikorwo ikiarahuka na ing'ethanire na ateti aria maratuhuka miario ta ino. Ni mwandiki witu Sarume Murugi uratutamburukiria riboti ino. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gwĩkio nĩ atongoria amwe a ndini matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Kapsabet John Lelei, arĩa marauga atĩ thayũ ũngĩthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo ateti nĩ magwĩthema kũruta mĩario ya ũcogeri na handũ hake matwarithie kampeni ciao na njĩra ya thayũ. Na hasa katika nchi yetu ya Kenya kumekuwa na mazungumzo ama kunakuwa baadhi ya viongozi ambayo maneno imekuwa ni sumu, ambapo kama tumekuwa adui. Jana walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa wanafanya kazi pamoja, walikuwa wanaitana ndugu pamoja, alafu all of a sudden kumekuwa na chuki mbaya sana. Tungeomba kwamba chuki hatupendi, hata Mungu apendi chuki. Tafadhali tuombe kura, tufanye siasa kwa amani. Mĩario teyo ikinyitwo mbaru ni amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ bũrũri ũtarĩ thayũ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, na ũguo makoria ateti gũthima mĩario ĩrĩa mararia. Nĩtũkenete mũno tondũ kuma mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ngahĩha gĩcigo gĩkĩ kĩa Uasin Gishu tũtirĩ twacoka kuona rũmena rũngĩ rwa ũkabira. Ona ithurano iria icokete gwĩkwo kuma hĩndĩ ĩyo yothe nginya thaa ici cikoretwo ithurano cia thayũ na tũtirĩ twa kuona thayũ. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ. Kana ũgakorwo ũkĩhikia kura yaku mwena ũyũ, kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ. Thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda. Thayũ nĩ muhimu gũkũ Uasin Gishu na bũrũri wothe mũgima. Andũ othe mamenye tũtirĩ na bũrũri ũngĩ twetereire, bũrũri no ũyũ. Twĩyake na thayũ tũkĩmenyaga atĩ kũndũ gũtarĩ thayũ gũtirĩ maendeleo na gũtirĩ ũndũ wa bata ũngĩthiĩ na mbere thayũ ũtaigĩtwo mbere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na rĩu tukorwo tukirika mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a mũcere maracũnĩria 10,000 nĩ thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingĩrĩrio nja mũbango-inĩ wa thirikari wa ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ. Arĩmi acio maugĩte nĩ mahahũrĩtwo nĩ kĩĩranĩro kĩa ica ikuhĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩgiĩ kũgũithio gwa thogora wa bataraitha kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 2,000 harĩ ikũnia rĩa kilo 50, makiuga matirĩ mamũkĩra ona thumu ũcio wa ciringi 2,500. Na arĩmi acio marathingata thirikari ĩcũranie ona kũmakinyĩria bataraitha ĩyo, na nĩguo onao makorwo makĩrahĩra kũgũithio gwa thogora wa ũrĩmi. Maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Johnson Mũrĩithi.
Ndoni ya president akiaria kiuga nginya ni ekugwithia fertilizer kuma 2500 to 2000 ona yo ndirona igiuka gututeithia tondu wikoro nginya no ngitira tuteithia ni murimi wa mucere thiini wa skimu ya urimi wa mucere mwena wa Mwea uri ugite ni arakorerwo akiigwo mutongori wa bũrũri William Ruto ati thirikari ni gukorwo ikigwithia mufuko umwe wa fertilizer ya raithi kuma ciringi 2,500 kinyagia ciringi 2,000. Pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea ile ilikuwa 2,500, sasa tunapunguza ikuje 2,000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia. No arimi a mucere mara makoragwo magitwara mucere wa thiini wa society na mara makiria arimi 10,000 mugite matikorwo magiteithika na fertilizer ya raithi guku makiuga riria makorwo magithie gwitia fertilizer makoragwo makiro mothe makorwo makiandikithia. Tari ya mwaka muthiru kimenekera turabuthiire twathire kugira kwa ministry tukiro tutingiheo fertilizer ya 2,500 no tugukibeo tondu ucio ni thina munene muno twina thiini wa fertilizer. Ria twathire kwa ministry twaria na matwirire andu acio mothe arimi aitu mothe no matwikire matiratumiro voucher mareto mao mothe tumekire thina nyamweta wa KMs. Riu KMs ona twekira bau nigatuguraga fertilizer yao tari ma mucere hasa as a group the society tutiratereka na fertilizer na murimi wa mucere etagira fertilizer gwake muci atwario ni society ndandutaga mbeca society niyo irutaga mbeca ikamugurira fertilizer tondu mucere wake endagia guku na tumekaga sure mbeca cia fertilizer ni ikuoneka. Ni mugite ni makoragwo mari na mavinda maritu na matiri makorwo magiteithika na fertilizer ya raithi guku bitukira muikariri gitwo ni Ndege Muriuki makiuria thirikari tigakorwo ikimoria nigetha makorwo makiandikithia na makoragwo magitikiria baba ta society riothe nigetha gakorwo ikibeo fertilizer ya raithi. Ni njitako Dominic Gazembo undu ucio wothe twi turigwete iroto tondu fertilizer ira tu expectaga ni gutukinyira na bei ya thi ithui arimi a Mwea tutikoretwo tugiteithikaniro kwa marito njitako Anthony Mbute. Riu process yo turero no nginya tuyandikithie tugucokaniria arimi acio mothe ningi guka kumeigithua ningi macoka mume o kure kure moima tondu tuma kundu ngurani twira guteithika mwaka wa 24-25 koguo no tuurie thirikari ikonsida murimi wa mucere. Kiriboti Noro FM kuma migundi-ini ya mucere mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ watu ginotana tugutirihira o migunda-ini kuria thirikari ni yaniriire ni kuongerera iceceni cia arimi kugiraga bataraitha ya thogora wa thi matura-ini. Ni muoroto-ini wa kumahuthiria thabari ndaya makoretwo makioha hari kugira bataraitha iyo na ni ndeto ihithuritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Porono hindi icera riake mwena wa Kureso ya rugongo kuu ni kaunti-ini ya Naikuru na kuria hingurite giceceni gia guciarithagia mbegu cia waru. Ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna uri na riboti makiria. Mwandiki ministry-ini ya urimi Dagitari Kiprono Rono atugiirie Haya, ripoti ya mwandiki witu Joel. Thirikari thutha wa president kwanirira kugwithia thogora wa fertilizer na mbegu cia mbembe akiuga ikinya riri ni ria kuhura njaki arimi. We can put a multi-purpose center for fertilizers, for value addition, for either coffee, avocados and also paretram. That is a major program or a major transformation within the maize and the seed sector and the fertilizer sector. Rono araragia ari mwena wa Kureso ya rugongo igongona-ini ria kuhingura giceceni gia guciarithania waru akiuga ikinya riri ni riguteithiriria arimi kwamukira mbegu cia waru ikinyaniirie ikiro. Government has earmarked this center called Marindas to open a cultural center so that this center, which is around 600 acres of land, is now converted and changed to be a center for production of potato seed
Murunawe wa ministry ya iganda Juma Mukhwana akiuga thirikari nĩ irethera thoko magetha ma arĩmi ya Kenya harĩa ĩrĩkĩtie kuona thoko bũrũri-inĩ wa China. Tumefungua soko kubwa huko China. Tulikuwa na shida mingi ya kuuza vitu zetu China, lakini saa hii tumepata soko China. Wanahitaji mambo mengi, vile mnajua wa Chinese ni watu wengi, watu bilioni 1 na milioni 400. Atongoria thure kaunti-inĩ ya Nakuru magĩtũgĩria ikinya rĩa thirikari harĩ kũhũra njeki sekta ya ũrĩmi. It is a relief to us farmers from this place that maybe in the next 3 months from now we will be able to get certified potato seed. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kureso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riboti ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna kuma Kureso ya Rũgongo nĩ aratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Edi nĩ ũkwamũkĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.